Murimi wa Amiran nĩ hinda rĩngĩ rĩa gũkũgeithia na njuge nĩ tũkenete nĩ ũrĩa tũrũgamĩte hamwe nawe na kuona ũtaaramu witũ no ũragũkũria. Hihi barire ngwenda twambĩrĩrie ũhoro wa Nova F1. Rĩrĩa mũndũ aigua Nova F1 nĩ ndu ĩno. Nova F1 nĩ mbegũ ya hybrid ya nyanya ĩrehetwo nĩ Amiran Kenya Limited na ĩkagĩrio nĩ arĩmi ta mũrĩmi witũ gwĩtwo Karani na Ngeingĩ makona nĩ yagĩrĩire na ĩna handũ ĩkũingĩra harĩ ũrĩmi witũ. Nova nĩ njata tũkĩaria ruga ya kawaida na Nova nĩ njata very special tondũ nĩ mũrĩkagĩra ĩrĩ igũrũ rĩrĩa njata ciĩ nyingĩ ũguo ĩikara yoneta kũhorerire mũno nĩ ĩrutaga ũtheri mũingĩ mũno ĩkamenyeka. Koguo Nova F1 ona rĩrĩa ũraigua ũrĩmi ũgĩthiĩ na mbere ũkaigua ta gwĩ kũndũ mbegũ imwe cirathiĩ cikahinyĩrĩrio, Nova nĩ ĩrũgamagĩra, koguo nĩ yonekaga na ĩkaruta wĩra mwega mũrĩmi agakena. Mbegũ hĩndĩ ĩrĩa yaitwo thĩinĩ wa tuta kũrĩ arĩa mendaga kwĩitĩra, kũrĩ arĩa mathiaga makagũra kũrĩa matuka-inĩ, ũngĩagathia kũgũra okorwo nĩ tagwa Plantec kana agathi Naivasha kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kwa Jose agathi kũgĩra kuo kũndũ ngũrani kũrĩa gũkũragio nyanya ĩno, mũndũ ekũmĩmenya atĩ ĩno nĩ Nova F1. Nova F1 ona wĩrokĩra channel iria ingĩ, whether mũndũ agĩra direct kwa Amiran kana kwa distributor, mũrĩmi wĩna ũmenyo wa kwĩitithĩria natharĩ-inĩ no eitithĩria o ũrĩa ekaga mbegũ iria ingĩ, na arĩa mathiaga gũitithĩrio nĩ plant raisers tacio tũreta Plantec na arĩa angĩ nĩ magũkũhota gũthiĩ ũguo. Ĩnĩ channel ĩrĩa mũrĩmi onaga nĩwe mwagĩrĩire makĩria. No rĩu ũndũ wa bata mũno nĩ atĩ Nova F1 ĩrehetwo nĩ kambuni ya Amiran gũcokia ciũria iria mũrĩmi akoretwo akĩũria harĩa araigua ta arahinyĩrĩka kana kũihũria harĩa hena mathenya ma ũrĩmi. Mũrĩmi wa nyanya nĩ athiaga akaigua yes nĩ ndahanda mbegũ njega no ndinahe maciaro mega. F1 ĩno Nova F1 ĩgoka ĩgacokia kĩũria kĩu ĩkatuĩka nĩ iria twĩtaga long determinate. Koguo nyanya wa mĩhanda nĩ kĩrakũra gĩkaraiha. Kĩaraiha nĩ kuga mũrĩmi nĩ akũgunĩka na kĩro kĩrĩa kĩa mbere kĩaumire tondũ ndĩteaga kĩro kĩa mbere kĩrĩa kiumagĩra harĩa thĩ. Na o ũrĩa raraiha mahũa marĩa mangĩ maroka maumĩte kinya kĩro kĩa mũico mũrĩmi nĩ akarĩra na agakĩrĩra kĩna grade njega ya gũthiĩ thoko, ti tũtũ tũkoragwo tũhũrĩkĩte ũguo. Rĩu nĩ ũndũ ũguo production kana maciaro mao magakorwo me mega tondũ ĩna cluster nĩ honge iria cikuaga nyanya. Cluster ĩmwe nĩ gũkũhe nyanya 7 kana 8 na citunguhĩte wega. Nyanya ĩratunguhĩga kinyagia kĩndũ 120 to 130 grams. Ũguo nĩ kuga wĩna nyanya 8 kana 9 nĩ iragũithia kilo. Cigacoka ikerua wega na ũgĩkinya harĩa kũgetha nĩ ũgũkora harĩ ĩka nĩ ũkũruta mathandũkũ manyihĩte mũno 300 na nĩ magũthiĩ kinya 400 ũmĩtungatĩte wega na ĩgagwĩtĩkĩra. 300 rĩu nona nĩ kuga icio nĩ tani kuma 25 kwambata. Ũguo ũngĩkĩga 25 tons 25,000 kilos icio nĩcio 25 tons Gwĩciria kĩroto kĩrĩa gĩothe gĩtũrĩte kĩrotetwo nĩ arĩmi thaa ici nĩ gĩkinyanĩrĩte tondũ ũngĩthikĩrĩria ũrĩa mũndũ gwĩtwo mũtaaramu witũ John Barire aragweta nĩ atĩ wĩna nyanya ĩno ya Nova F1 nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩruta irĩti 300 na hau nĩ harĩa ũrauga nĩ ũmĩramatĩte rĩera rĩrathiĩ rĩracenjia rĩragĩra ũguo kaũndũ ta kanini ũguo no nawe wamĩrora wega nginya kirĩti 400 tamenya nĩ ũgũkinyia. Kaĩ twakĩũragia nĩrĩ ihinda nĩ ikinyu. Nĩ mwĩrire Mashujaa Day yanyu ĩroka ũmũthĩ tondũ we rĩu rũciũ gũgĩkĩa ĩtĩkĩra gũkorwo ũtengerete kũrĩa nduka-inĩ ũthiĩ onokorwo nĩ harĩa hawa Kamau stores kana kũrĩa gũngĩ guothe kũrĩa ũthiaga ũthiĩ ũmwĩre ndoka kũgĩra Nova F1 na ndũkae kũhĩngĩcwo ũmere ya kuma mũciĩ wa Amiran Kenya. Nyanya ĩno ĩgacoka o ta ũrĩa wĩiguire Karani akiuga yathiĩ thoko nĩ irarũgama thikũ nyingĩ mũno ĩtagũthũka. Nĩ gũikara thikũ cingĩkinya 21. Koguo kuma harĩa wamĩgethire kinya ĩthiĩ thoko ĩtwarwo transport nĩ waigua kinya thoko imwe nĩ cia Mombatha iria ingĩ nĩ cia Kitale ĩgũthiĩ na ikare thoko amĩendie mũgũri agũre cigana ona na cinine kiumia kĩngĩ kĩgima itarĩ ciathũka. Tũmĩtaga shelf life. Koguo nĩ kũmũtwara matuko maingĩ. Nĩ ihinda rĩigana atĩa Nova F1 ũkũmĩkorwo ũkĩmĩita tuta na warĩkia kũmĩita tuta ũmĩhande na nĩgetha uge nĩ ũkũgetha na ũkorwo ũkĩeheria mũmera ũcio atĩ nĩ warĩkia gũkorwo ũgĩtua nyanya ciaku? Natharĩ-inĩ kawaida yoga ciumia 4 cithiĩte mũno. Ũgacoka waruta hau ũkamĩtwara mũgũnda nĩyo twĩtaga transplanting. Transplanting ĩkĩnina mĩeri 2 kuma transplanting nĩ ũkwanjia gũtua matunda ma mbere. Toguo rĩu Karani aratua matunda ma kĩro kĩa mbere. Ũgathiĩ ũmĩtuĩte nĩ ũndũ ũguo tugire nĩ kĩraihu na matunda mahũa marĩa marauma no magatuĩka nyanya ĩna grade njega rĩ
ni ukumitua ciumia 8 cirumaniriire wega grade njega riu kungetiga tunini no agatũrĩrĩkĩria no ihinda rĩega rĩa gũtua ni mĩeri 2 kuma wahanda transplanting mĩeri 2 ya gũkũra na mĩeri 2 ya gũtua. Ũhoro wĩgiĩ mahũa nĩ ũkoraga magĩitĩka, hihi ta tũtarĩrie hihi mahũa maya maitagwo nĩkĩ kana hihi flower abortion ĩkoragwo ĩkoswo nĩkĩ? Flower abortion kaingĩ nĩ ũkaga kũngĩkorwo he stress nyanya ĩrathiĩ through ta ya mĩrimũ kana tũtambi kana ona kwaga maĩ ma kũigana, na rĩu maũndũ mau ithuĩ tũmamanajaga na kĩndũ gĩtagwo crop nutrition na gũtara mũrĩmi agakorwo akĩmahe maĩ kũringana na ũrĩa agĩrĩire. Mĩrimũ ĩrĩ ĩragia mũrĩmi mũno wa nyanya, ũmwe tũwĩtaga wa gũthingitha tagwo bacterial wilt, na nyanya ya Nova F1 nĩ ĩrahota gwĩtiria mũthingitho. Koguo kũrĩa kwĩna thĩna wa bacterial wilt na nĩ kũingĩ kũrĩa nyanya cikoretwo cigĩkũra, Nova F1 nĩyo nyanya ya gũkũria kũu. Wa kerĩ he mũrimũ igwa wĩtwo gathuri, ĩyo nĩ ĩtagwo kĩrĩa nĩ kamũrimũ karehagwo nĩ virus gatũma nyanya ihane tanjie gũtuĩka yellow ĩkekũnja ĩkahana ta ingĩria heo ndĩrahota gũkũra. Nova F1 nĩ ĩretiria mũrimũ wa gathuri. Kũu kũngĩ nĩ kĩu ũndũ kĩngĩ gĩcokageretwo yellow. Nĩ ũraigua arĩmi aingĩ makiuga atĩ nyanya yakwa ngũhanda hĩndĩ ya riũa tondũ mbura yaura tũrekĩra nyanya yothe ĩgatuĩka yellow. Nova F1 nĩ igĩrĩte ithenya rĩu ĩkauga aca niĩ no nĩme ona kwĩmbura tondũ yo ndĩragĩa na gĩthĩna kĩu kĩa mũrimũ ũcio wa yellow. No nyende tũtarĩrie nyanya ĩno ĩkaga wega mwena ũrĩkũ wa rĩera? Nova F1 kuma kwa Amiran nĩ nyanya ĩrakũra wega kũndũ kwĩna ũrugarĩ. Andũ akĩrĩ nyaga nĩ marauga ihinda rĩrĩ maũndũ mothe mega maroka kũrĩo rĩ, ona Nova F1 yoka ihinda rĩu ya gũ celebrate mashujaa. Koguo nĩ njega mũno ya kũndũ kwĩna ũrugarĩ ta gũkũ Kĩrĩnyaga, na nĩ njega tondũ nĩ ĩrathiĩ kinya kũrĩa gũtarĩ na heho mũno no nĩ kwambatĩru hanini. Rĩu ũrorete irĩma-inĩ hanini nĩ ũgũkora kaheo kau kanini ĩretiria. Andũ a Burundi matikae gwĩcokia na andũ a kũrĩa Isinya na arĩa marĩmaga kũrĩa Tanzania kana mũndũ wothe wĩ kũna kũrĩa arĩ ndakae gwĩcokia atĩ nyanya ĩno ndĩgwĩka wega. Bata nĩ gũtigakorwo kwĩna heho ngeru. Nova F1 nĩ kũruta wĩra mwega na nĩ gwĩtiria mathĩna mau twauga. Nĩ mahĩtia marĩkũ kana rĩrĩa nyanya ĩgũkinyĩria handũ yage gũkorwo yohetwo ũngiuga hau nĩ ũkoragwo ũhĩtĩtie, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmĩoha yakinyia kĩwango kĩrĩkũ? Nyanya ĩno wa mĩhanda na yanjia gũkũra kũrĩa twĩtaga gũkũra ĩkagĩa na tũmahuti, wagĩrĩirwo kũmĩohera hau nĩguo ĩgakũra ĩrũngĩte wega ĩtambũrũkĩte. Koguo honge cigũthiĩ ciarĩire wega na kinya ũraihu wayo ĩhote gũkinyia ũrĩa wagĩrĩire, na nĩ wona nĩkĩ nyanya kĩraraiha. Koguo yanjĩrĩirio mbere ũgathiĩ ũgĩtambagio ũrĩa ĩraraiha. Hihi he handũ ikinya ĩgaciara mũno ũkanindwo mĩtrim mahuti mayo kana ũkanjia kũmĩnyihanyihia mahuti maya? Rĩu ta ici ũguo cia gũkũ ta Nova F1 rĩ, ĩno ndĩrabatara gwĩkwo ũhoro wa desaccharin. Ĩno nĩ ĩbangĩte. Koguo mahũa marĩa marauma na matunda nĩ kũhota gũkua ĩna canopy ĩyo. Nyanya ici haha Mbarire aragwetera ũhoro wa ũrĩa cikoragwo ciĩkĩrĩte na ũrĩa cikoragwo na atĩ nyanya ĩno ĩkĩhota gwĩkua ũguo, nĩho ndĩrenda twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria rĩ, Mbarire nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ nyanya ĩno tũrarĩrĩria ya Nova F1. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda hatarĩ coho.